igakinyanira. Ngai wewe Ngai, mwioneri wionagira, mwioeri wioyagira, mwirereri wireragira, gegena igakinyanira.
Thaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Ngai weheragia ruo, karutorora thothe ngoro-inĩ, kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, weheragia ruo, ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, mũtũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩma we nĩũhotaga, wewe tha nyingĩ. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Holding nothing.
pamoja nasi tunapoabudu Baba jioni ya leo. Tunaomba Baba yetu wa mbinguni ukatuongoza, ukatutangulie Bwana. Naomba utakazo mawazo yetu, vinywa vyetu, nyimbo ambazo tutaimba, naomba ukatuchagulie nyimbo Bwana jioni ya leo. Asante kwa wale wote Bwana, Jehova utawasaidia akawa pamoja nasi jioni ya leo katika mitandao. Daho yomekewe kwa maradhi memwathani hareli ya gorosio na meshiria mwathani wini wa umothe tuagutia mwathani muthenya wa umothe ni wa mwanya tutire twahona toya mwathani tutongorie Ngai tutongorie ngoro-ini citu Baba tunua twitu tuteithie kwa tukio roho waku mutheru tunaomba ututakaze Baba tuhera mehia maitu mothe Ngai tutherithie vyombo ici Ngai tugithii na mbere na gukwambara riho-ini wa umothe toya mwathani utwarane na ithuĩ Ngai na rĩrĩa tũrĩrĩkĩri no tũgũcokeria ngatho toya mwathani tũgĩthi kũigua kiugo gĩaku Jehova tũharĩrĩrie ngoro ciitũ kĩrĩa tũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ toya mwathani harĩrĩrie ngoro ciitũ na meciria maitũ thengiũ nĩ ũhoti waku thengiũ nĩ hinya waku kĩrĩa twarĩganĩra hothe wa shaitani ũrĩa ũritũhagia mwathani Jehova Ngai ibada yothe kũgocithagia Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkwĩra nĩ thengiũ arĩa othe maranyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndahoya ũmeke wega mwathani kũrĩa guothe marĩ arĩa me TV-inĩ arĩa me kwa Facebook na YouTube hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũmeke wega Ngai ũmambarani na ũmahotanĩre tondũ we wĩ Ngai nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tuoya na tũcokie Ngai. Amen. Mũthikĩrĩria wa Theophilus TV mwathani Ngai aheo goci. Ihinda rĩngĩ mwathani atũhete hwaĩ-inĩ mwega na gĩtagwo Pastor David Gahonoka na ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩngeneire mwathani tondũ wa kũhonokia ona kũnduga na kũhingũra maitho makwa nĩgetha menye thabarĩ ĩno ya matu-inĩ. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ kũmenya atĩ ndĩ mũcagũre na ngetwo nĩ mwathani na mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa bata mũno ngoro-inĩ yakwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩngwenda tũthome maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Malachi chapter 3 from verse 14. Nĩngwenda tũthome na Biblia ya Gĩthũngũ. Maandĩko maroiga ũũ: You have said that it is in vain to serve God. What profit is it that we have kept his ordinance and that we have walked as mourners before the Lord of hosts? So now we call the proud blessed, for those who do wickedness are raised up. Yes, those who tempt God go free. Verse 16. Then those who feared the Lord spoke to one another, and the Lord listened and heard them. So a book of remembrance was written before him for those who fear the Lord and who meditate on his name. Verse 17. They shall be mine, says the Lord of hosts, on the day that I make them my jewel, and I will spare them as a man spares his own son who serves him. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maandiko maandikaga andũ athingu macemanirie makĩanjia gũcomplainĩra o enyewe, makĩanjia gũcomplain o enyewe. Nĩ andũ magĩrĩre maũndũ maritũ na maũndũ mariku na maũndũ ma kĩrĩro, tondũ ha maandĩko maroiga atĩrĩrĩ that macemanie makiuga atĩ Ngai aroiga atĩ you have said that it is in vain to serve God. Mũroiga atĩ nĩ wĩra wa tũhũ gũtungatĩra Ngai, that what profit is it that we have kept his ordinance and that we have walked as mourners. Atĩ nĩ tũigĩte mawatho ma Ngai no tũrathiĩ ta andũ mena kĩrĩro ngoro-inĩ ciao. Tumekuwa tukitembea kama watu ambao wanaomboleza. Tumeweka sheria ya Mungu na tumeweka neno la Mungu mbele yetu. Tumekuwa tukitii neno la Mungu, lakini tunatembea kana kwamba watu ambao wana vilio ndani ya roho zao. Aya nĩ andũ athingu moigaga ũũ, makoiga atĩrĩrĩ, gũkĩrĩ na bata ũrĩkũ wa gũgĩkorwo tũrĩ athingu tondũ gũtungatĩra Ngai nĩ tũhũ, nĩ tondũ nĩ tũragera maũndũ maritũ. Makoiga atĩrĩrĩ, what profit is it that we serve the Lord, for we have walked as mourners. Bwana Yesu asifiwe sana. Magacoka makoiga hau atĩrĩrĩ, so now the proud I'll call blessed. Andũ arĩa monekaga atĩ nĩ mareyona rĩ, acio nĩo tuonaga atĩ nĩo marathimĩtwo. Na magicoka makoiga for those who do wickedness are raised up. Yes, those who tempt God go free. Aya nĩ andũ athingu maroiga atĩ andũ arĩa matarĩ athingu, acio andũ arĩa mehagia,
nĩ maroneka magacĩrĩte mũno na njĩra ciao, makoneka atĩ magĩthiĩ wega na njĩra ciao, no ithuĩ tũtungatagĩra Ngai, ithuĩ tuigaga mawatho ma Ngai. We are walking as mourners, tũrathiĩ ta andũ mena kĩrĩro ngoro-inĩ ciao. We are walking as people, andũ maroneka matarĩ na kũrĩa marĩ. Sababu ya Githũngũ roiga atĩrĩrĩ, ya kwamba sisi wenyewe kuna faida gani ya kumtumikia Mungu? Kuna faida gani kwa kuwa wale ambao wana kiburi huwa wanatembea kama watu wenye baraka, na wale watu ambao ni watenda dhambi wameinuliwa? Na maandiko yanasema kwamba wale ambao hujaribu Mungu huenda tu bure bila adhabu yoyote. Na verse 16 kwa gatirere, na Ngai akĩmaigua, and the Lord heard them, and a book of remembrance was written on their behalf. Muthikiri wa muthenya wa umuthi, nĩ kwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, maũndũ marĩa mothe ũragerera, it is not in vain to serve God. Tondũ ũragera maũndũ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ ũragera kĩrĩro kĩingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ti kuuga atĩ Ngai ndarĩ ho mũtũrĩre-inĩ waku, ti kuuga atĩ gũtungatĩra Ngai nĩ gwa tũhũ. Aca, no nginya ũgerere maũndũ maritũ nigetha ũtuĩke sharpen. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, iron sharpens iron. Tũgeragĩra maũndũ maritũ nigetha tũgerio imani itũ nigetha ĩkorwo ĩkinyanĩrĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa wanjia gwĩcokia ngoro-inĩ yaku nĩ hakorwo hena thĩna, tondũ Mwathani nĩ hoigire atĩ the Lord heard them. Mwathani nĩ maiguire, and a book of remembrance was written because of them. Na maandĩko huthe magacoka makoiga atĩrĩrĩ, verse 17, Mwathani aroiga, they shall be mine, says the Lord of hosts. Acio andũ athingu, acio mageragĩra maũndũ maritũ, acio mageragĩra magerio ma aina zote, acio marĩkoragwo marĩ andũ akwa. They shall be mine, says the Lord of hosts, asema Mungu wa majeshi. On the day that I make them jewels, I will spare them as a man spares his own son who serves them. Bwana Yesu asifiwe sana. Ti wĩra wa tũhũ gũtungatĩra Ngai, ona akorwo nĩ tũgeragĩra maũndũ maingĩ. Maandĩko nĩ moigaga ũhoro wa the parable of the sower, andũ arĩa maiguire kiugo kĩa Ngai na magĩgĩkenerera. No hĩndĩ ĩrĩa mĩnyamaro yokire nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Mĩnyamaro nĩ yũkaga nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tribulations and persecutions arise because of the word of God. Kiugo kĩa Ngai no nginya kĩgerio gĩthĩ-inĩ waku. So hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩragerio, ũmĩrĩrie na ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo endurance. Nĩ kũmenya atĩ kĩrĩa ũigĩirwo mbere ya maũndũ maya mothe nĩ kĩnene gũkĩra maũndũ marĩa mothe ũragerera. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũtigũkua ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũragera. Jesu oigire atĩ the world will not accept you because you don't belong to the world. Thĩno ndĩgatwĩtĩkĩra nĩ tondũ tũtirĩ gũkũ thĩ. Andũ a gũkũ thĩ nĩ megwĩtĩkĩrwo nĩ thĩ, na ma-embrace na makumbatie wega. No ithuĩ tũtigwĩtĩkĩrwo nĩ thĩ no, because you don't belong to this world. Hena handũ tũrorete, tuko katika safari. We are in a journey of the pilgrims. Twĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya arĩa mathia, he handũ tũrathiĩ njĩra-inĩ ya arĩa mathiaga igũrũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Thĩno ti gwitũ mũciĩ, gũkũ ti gwitũ, gwitũ nĩ igũrũ. Na gũkũ no nginya tũkũhũrwo, no nginya tũkũgerera through persecution, no nginya tũkũgerera through tribulations of every kind. But blessed is the man who endures to the end, because he shall be saved. Nĩ tondũ ibuku rĩa kĩririkano no rĩkwandĩkwo nĩ tondũ waku. We ũmĩrĩirie maũndũ maingĩ, ibuku rĩa kĩririkano nĩ rĩrandĩkwo nĩ ũndũ waku mũthenya wa ũmũthĩ. The Lord God of hosts has remembered your cry today. Na nĩ aroiga haha atĩ niĩ ngamatua andũ akwa, I will spare them, they shall be mine, says the Lord of hosts. On the day that I make them my jewels, ngamatua kĩndũ kĩa goro mũno. I will make them my jewels, and I will spare them as a man spares his own sons who serves him. Bwana asifiwe sana. We shall be spared by the Lord. Tutikuangamia, andũ othe makiangamia. Tũgũkorwo tũkĩnyũrũrio, tũgĩaka thabina. No hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩkwanjia kuura, ithuĩ tũgũkorwo tuoyetwo handũ igũrũ nĩ Mwathani. We shall be kept in a safe place. The word of God is a strong tower that the righteous run to and they are safe. We shall be safe. The Lord is going to spare us as his own jewels. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tũtigũkua ngoro, tũgũthiĩ na mbere tũkĩũmagĩrĩria, na ona twagerio, ona twatwarwo kũ kana kũ, we shall still persevere. Ngoro-inĩ citũ tũtigwĩcokia,
Mwathani ndagatwĩre twarĩarire Job atĩ wĩhande ta mũndũ rũmenya mbe ngũrie ciũria. Ngĩaka mũthingi wa thĩ warĩ kũ? When I was building the foundation of the earth, where were you? Tũtikagĩe na ngoro ya gwĩcokia na kũria Ngai kĩũria. Reke tũmĩrĩrie maũndũ marĩa mothe megũka. Tugae rũmbo rũrĩa ugaga nyamũkĩre marĩa mothe megũka, me moru na kana me mega. Angĩkorwo maroka nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario, nĩ wega reke moke. Ngumo no cici mũcokerewe. Ũthikĩrie wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya worship power thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, nĩ thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa worship. Ngoro yaku nĩ harĩrie kũnyitana hamwe na mũthamaki na kũdaina hamwe nake mũthenya wa ũmũthĩ. The Lord is with us this day and the Lord has remembered you right now. Maandĩko moiga atĩ a book of remembrance shall be written because of you. A book of remembrance has been written because of you. Ũguo ũmĩrĩria na ũgĩe na hinya ngoro-inĩ yaku, ũkĩmenya atĩ tũtungatagĩra Ngai ũtarĩ njika matũ make na maitho make nĩ monaga maũndũ marĩa mothe tũragerera. So may God bless you so much. Tũgĩthiĩ na mbere, tagwo David Gichu na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yako. God bless you so much. Yo,
with
twambararia moko maitũ tũkwĩre ũguo hamwe na arĩa othe marakwambararia wĩna ũguo atĩ nĩ tũmenyete Mwathani we nĩwe hitho witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we ndio kimbilio letu jioni ya leo Baba Yesu. Ni ũgũthondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ.
jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Mwambie, Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Maishani mwako mwambie, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Inua mikono yako mwambie, niseme nitate kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Yeye ni mwaminifu, anaweza. Niseme nitate kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Jioni ya leo wapendwa, ningetaka uamini tunapoendelea kuabudu Mungu na huo wimbo bahari ulipo, ya kwamba Mungu hakuna nguvu kwake. Yeye anaweza mambo yote. Hata kama unapitia majanga mazito maisha yako, ndugu na dada, jitie nguvu. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Oh, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Nitate niseme kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Mwambie Baba yetu chini yako, kwani ni jambo
worship you, Jesus. Tenda muujiza Yesu siku ya leo tunakuomba. Siache siku ishe. Oh Yesu, kubali Bwana. Tunakutukuza Yesu. Jesus. We worship you, Jesus.
uliye mwaminifu. Oh yes, Lord. Mungu ulituahidi hautatuacha. Oh yes, Lord. Tutendee muujiza jioni ya leo. Yes, Jesus. Watazamaji wetu watendee miujiza. Wamekutafuta siku nzima. Watendee miujiza jioni ya Oh leo. yes, Jesus, tutendee siku ya leo. Hatuna tegemeo lingine. Ni wewe tu. Ni wewe Bwana, tutendee muujiza. Angalia watu wako wanadhoofika, wanateseka. Nchi yetu ya Kenya inateseka. Wewe tu ndio kimbilio letu. Tutendee muujiza, Mungu wangu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hatuna baba mwingine. Tunakutegemea wewe.
ushindi wale wote waombao. Asante mtazamaji wetu wa Theophilus TV. Tunaendelea kumwabudu Mungu wetu. Unajua kwa pale usibaduke. Tutatoka tu dakika moja kisha turudi tuendelee na kuabudu Mungu wetu. Ngai yako ikega na kurathime. Ndugacenjie TV yaku ya Theophilus TV Murata wa Ngai. Tugucokere. Theophilus TV Murata wa Ngai. Ngai we mohini, we muthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa
Ngai okire ongeda. Wangoro
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
kukuabudu.